rathima wĩra moko maitũ Mwathani na nigetha tũtuĩke ya kũgũkenerera tũrekere meka na mahĩtia mũrĩithi mwega tũrũngĩre njĩra-inĩ ciaku na ũtũteithie gũkwenda mũno na gũkũiguaga na nĩ thĩinĩ wa Kristo tũtukĩte thĩ Ngai thai thathia Ngai thai thathia Ngai thai oya ngũnyitithania rĩngĩ na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ harĩ ũrakĩnyamũkĩra ũkĩrĩ niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ mbere maathani ndomo nginake Maina nĩ awa kumoro kũrĩa kaunti Itang'a kũrĩa kwa Nding'ũrici kũrĩa kaunti ya Murang'a waingaingĩra harĩa ũthiĩ nginya harĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩharũ tonya kidogo nĩ ũgũkinya handũ hegwĩtwo Gaturi mũkũrwe wa Nyagathanga Kĩhumo kĩrĩa ngwĩraga gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi kũrĩa twĩragwo nĩ kuo nĩ ithuĩ nĩ kuo atĩ korwo nĩ kũrĩa meka ũrĩa mathiaga atĩ tũngĩrũrũka na harĩa mũkũrwe wa Nyagathanga ithuothe harĩa ũguo hau nĩho mũciĩ wĩ mwena ũrĩkũ maundu maku maikarite atia jarĩria kũhĩtũkĩra Facebook na Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X net Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo na tugakwaranĩria nĩ kwendana ma na tigũgĩtua cira kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga njĩra ũrĩa ũreciria na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku kĩrĩa kĩ meciria-inĩ maku mĩbango yaku ĩgĩtariĩ atĩa ũmũthĩ ndĩnyingĩnie nawe tũgũtirithania ũguo nginya rĩrĩa irĩkĩgera thaa inya nĩ ndĩrakwĩrire na ndĩrakũhe ũhoro mũthenya wa ira atĩ kuma Easter niĩ ndiramenya wang'ethe harĩa maũndũ ũrĩa kũraikarire ndiũĩ kana nĩ kũmbũka arambire gũkĩũmbũka na kũrĩa nĩ ona mũnene akĩrĩ China no korwo kũrakiuire nake nĩ egũthiĩ nĩ ekumaga kwanza yakĩigwo kũrĩa China no rĩrĩ kũrũ no nĩcicia gĩtũmo China ikĩo hau atĩ rĩu titaniĩ nĩ ũrĩa kũmenya arĩ o harĩa rangi ĩno nĩ njiro ti ya gũkũ rĩu ndikĩũĩ kana nĩagatwĩra oka nĩ tũgũkorwo twĩ nake next week kwa hinya wa nyene na ũguo tũgũkorwo tũgĩkĩhoka onake akĩrĩ thayũ na tũmwendithĩrie wega thĩinĩ wa mĩhang'o ĩrĩa akĩrĩ nayo koguo njarĩria nĩgetha tũkĩaranie tũkĩmenya maũndũ maku maikarĩte atĩa nĩkĩo ndoya ĩno na kũrĩa okay David kana mũndũ nĩ ahenaga kĩrĩa ya TikTok rĩu nĩ tũrĩhenaga nginya TikTok gũkũ rĩu ndĩna wa Gen Z thĩinĩ wa studio na majenzi thĩinĩ wa rĩu tũrĩthiaga nginya TikTok live tũgakĩũrania maũndũ maikarĩte atĩa na nĩ ndĩrageria by the way we ũtacerete harĩa Maina Kĩhumo harĩa ndatwarwo mbere thĩinĩ wa Ngarĩ wa Macharia o mũthenya no menya ngarĩ ũrakĩra no rika rĩrĩ inini mĩaka yakwa ndĩngĩyambirie gũcenjia njuĩrĩ na ti kwenda mũndũ endaga ũkĩraga rũciinĩ ũgakora njuĩrĩ nĩcenjirie rangi ti kwenda mũndũ endaga maithe ũkoraga rĩu njuĩrĩ yaku ndĩramera ũrĩa ĩrameraga ĩ njirũ ĩramera na rangi wa white ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ mũgũnda waona kũrĩa kĩongo maũndũ mahana atĩ akamũgũnda ũcio rĩmwe naguo niĩ kana nĩ ria kana nĩ kũhĩnja kĩmwe na kĩmwe gĩkahĩnja andũ arĩa membuyaga nĩ mũgũnda wao hahanga nĩ mũhĩnju mwerũ tondũ ũrĩa kũrura rĩngĩ ciĩna ũrũ kũria ndĩroria tondũ rĩu cimeraga niĩ rĩu niĩ ndĩ mũnini ciameraga cirĩte ciothe ciĩthaka iki no rĩu ndĩrathiĩ ngona ngaĩrwo mwanake nĩ itumanire ici ngoria ndũ mũtwe kĩ okay ũguo nĩguo gwĩtarie maũndũ mĩaka no ĩragĩtherĩkio ngwĩraga nake mũndũ ndagĩkĩkaga ta mũtĩ atĩ mĩaka nĩ gũkĩmenyeka ũrĩa gĩikarĩte na nĩgetha ngorwo ngĩaranĩria na inyuĩ kũrĩa thĩinĩ wa Facebook kana thĩinĩ wa Kawaru kũrĩa andũ arĩa mahũthagĩra Kapenyo na twĩ live by the way reke nyambe njũrie kana twĩ live Simon twĩ live kũrĩa Simon nĩwe director wakwa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩkana thĩinĩ wa Facebook twĩ live na nĩgetha ngĩkwĩra twamũkĩre kana ũkorwo gĩtwĩkĩria message kana ndũmĩrĩri yakwa yes twĩ live twĩkuo reke tũkĩaranĩrie tũkĩaranĩrie ndũgakĩhũthie atĩ tondũ ndĩrakiuga atĩ njuĩrĩ yakwa ndĩramera ũrĩa nĩ kawaida nĩ mũtũrĩre wa mũndũ gũkũ thĩ ndũĩ mũndũ maithe ciakwa gũtũra ũguo ona ndĩrakirie ũguo ndĩreciria andũ angĩ tondũ wonaga mũndũ nginya na mĩaka 60 na nginya gũtirĩ roho iti angĩaga nĩ macikarangaga no ndikĩrĩ na thĩna mũndũ nĩ ũrĩa gũika ona niĩ nĩ thondekagwo ndagĩthira ndathondekwo ndona niĩ ndikoragwo hana ũndũ ũngĩkoragwo hana githĩ ciamaragĩra ijũra kũrĩa barabara ũkanjĩra muye
aya ndina mbeca ni gukorwo ngimunegereria mutheni na makireka mana ni ciringi 500 ngihotanira cinyinge muno na ni kwitukira njira huthu muno makire kwitukira *283# gatakati ga ciringi 17 na ngiri imwe box icio tondu ni iratha tugubatara gucagura imwe yacio na nigetha ukorwo wina mbeca cingikinya ngiri 500 ni kwitukira *283# gatakati ga ciringi 17 na ngiri imwe box icio ni iratha tu uraciona 1 2 3 to 6 cagura iria ukwenda na no ukorwo kihotanira mbeca cigukinya ngiri 500 ndirikane ngwira gotamirithetie ndari atiga kuhanda thiini wa mitambo-ini itu ndirona mundu retwo Mary Hector. Good morning kiuma goko kia mwagi kia murega turi twarahukire wega muno aroge it is my birthday. Oh my goodness, thank you muno makire no wakora kairetu na githiti yakwirete no urikura mwaka ni ugutiruka no agitiruka tugecokeria nyene ngatho ni tondu wa gukugitira na tondu wa gukuongerera matuko mangi ni tondu ati kawaida no kanjira ati ni we mukenu na ni magai aragituma agirwo ni mahinda na tiga lesson cia kiria ndambire gutigithiria ni ngiaina diko isinde dirigite happy birthday no kutira kijana ya gwitwo Devine Ngometa thaicegi TikTok ginya thaisi Devi ma TikTok we nae okay gikonyotho kwa Kayole morning maina kiumo tino watching Government TV from Kayole gwito okuria Shingo Thaya Wednesday tugaga Jumatano ndona tutirane toburo hau haito kwanyuru tha ugeragira haito fara ugithi kwa jutha okay Wednesday tugaga ni Jumatano Thursday aramithi Friday Jumaa uhoro cio wa keri gatatu kana ndaiguire andu magita thiku guo ndoka Nyairobi muno ndo Kiambu niguo mawitaga by the way Kiambu mupo niguo mundu aragia Kiambu mupo niguo mundu aragia eni niguo nikithe no gikonyo ni githweri no unjire githua koina wakamacari haru gani turahukite wega Bahati guko Nyairobi Bahati ndiathiite ndio mugimoro uguo gikonyo we no wakinyire guciambira ko kama ukanyi good morning to you sir Dr. Hook anake mitambo-ini aranjira ati twi hamwe meno gikuyu no kanjira goithiria message au kana monika kiarie wa Sunrise Nashiro wa Kuba Sidza then wa Facebook ni ari kumego ni ari kumarahukire na neigana mena juerete na kwa okay mudogo tujiro weke menywa mechanic Thika uraja Thika tu hamwe sana Joseph Muturi Thika Ofafa Thika Ofafa Estate Hawashiko gas shop as hamwe watching thank you muno makiri na rutwira othe akwa Alkinza ukajira Enterprises Jewelry Shop na aikari akia matheri kadra wasarimike sana David Felix ekole mwana wa girigiri thank you muno makiri ya Mary Hector ndakono rege happy birthday mudogo wetu Joseph Muturi ndakono mweno shirege Sami wa Karura kamenya kale kabahati ni ndakuona na message yako yakora yo iko nduke ya Sami eni kuma kole Karura ka murimo kanyongo no wekuo tondu wewe wa kamu okay ni kole Karura kanyongo ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products of Richard Ojai Mebre Lurutunda thegyo muno makiria getheria mundu cio wa mundu witu Ojai ni demo by the way mwagi wa wenda ni good morning tele mamenyere ko good morning maina Mr. Maina githumuka ndatebe muno makiria asanta sana mundu witu Asben Mwangi na kuona pale asante sana urathi usome Genesis 1:4 thank you muno makiria Karishwa number 10 na kuona kiwa Kosovo gitawaine asanta sana na kemundo witu atia gweta gitau karubeta kahuho kana atia okay urajira atia urajira mitambo-ini Gilgil represented gitau karubeta kau tutikaga kuiwa kama wakanywa soko huru ndakuona mundu gwitwo Mwagwa wenda ni uligau Joseph Muturi na kuona pale mundu gwitwa atia wewe kuja kijana msafi na kuona pale bro Naivasha na kuona pale bro Naivasha na bro kuyo Naivasha okay kama umusenengo ukiwa pale Gatundu South kijana msafi na kuona ukiwa pale Karatina Magi Ima na kuona uko kwa mitabo sana muramo huja wikule nae rutia gacokia gatho muno makire toro ukoro mu mitabo-ini gikonyoka undu oigana ndiramenya ni kariko igatiriri okay mpo au mko yote ni sawa lakini mpo ndilo neno mwafaka zaidi basi unaona vile tumeendelea tulikuwa mno mpo ukitaka kuongea Kiswahili sanifu basi sema mpo
hilo litakubalika, hilo la kubalika. Asante Sara, kora kwiruma ndona masegatire karoka kairitu karia kahende hagira gacai kana gacururu cine. Okay, ndiraikara haha muno ni tondu twina mundu gwetwo Mbugua wa Ng'ang'a thiini wa studio citu tugukorwo tugikenyitanira nake na nigetha tutikirigaine na maundu makirio maingi muno makiria tukorwo tugithiga thabarika maria mekerirwo uritu thiini wa ngatheti-ini citu. Nie no nguririe na gitio ndukavacie mitambo witikire kunyitanira na ithuĩ hau uguo na nigetha tukorwo tugitirithania nginya rĩrĩa ikĩgera thaa inya ũmũthĩ tũkũharĩrĩria maũndũ maingĩ mũno makĩria, maingĩ na mega, maingĩ na mecama, maingĩ na marĩa ũngĩenda. Wagĩrĩirwo nĩ mahinda na ũkĩharĩrĩria kumagarana nĩgetha ũthiĩ ũkamathe nyene ĩtĩkĩre kumagarania hamwe nawe na ĩtĩkĩre kũgitĩra. Ona ũngĩkorwo nĩ ũkuma nyũmba by the ndũkandiganĩrie oro ũguo bogothari, ĩtĩkĩra gũthiĩ harĩa thĩinĩ wa Facebook live ũhingũrĩre hau ũguo. Ono gari-inĩ ũgũthiĩ na ndikũnegena mũno by the way, ona ndikwandirĩra ndingĩandirĩra. Thank you nyambe tũratherĩera nĩgetha ndũge mwena ũrĩa ũngĩ tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ngathĩti. Oya gatho cemanya thengi muno makiria ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ ũranyamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ. Tũgũkorwo tũgĩtithania mũndũ gwĩtwo Mbugua wa Ng'ang'a thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa Njũkĩ Mũhũngaĩrwo, tũkĩmenya maũndũ maikarĩte atĩa na tukimenya kuma kwĩra nake ona akoretwo atĩa. Karibu sana. Asante sana Maina. Oya Ndio kwa wega. Wega muno. Na ndi na uru. Ndonake baitha nĩ rekire gana gũka gwitũ tondu wake na macakaya. Maina macakaya nĩ ndwa mama. Na nĩ rakĩhurũkire thayũ. Na no tũrathiĩ na mbere na gwĩtĩkĩra. Oya sure. Icio nĩ ndwa goro. Na andũ agitũ nĩ makenire mũno, ndonire nĩ makenire. Ngwĩciria korwo ndwaheirwo mweke waria nĩ kũngĩarĩ na riot. Nĩ kũngĩanyitanire kidogo. Kũgĩcikana kidogo. Nĩ ndahotirwo nĩ wendo wao nĩ tondũ kũmenyeka ti kũriga. Nĩma. Gũtirĩ ũndũ mũkorwo wĩ mũritũ tũkĩambia gwĩka introduction. Gwĩ TV ĩtagwo Kameme. Rĩu andũ acio ũrakorwo nĩ makũĩ ona ndũrabatara that introduction. Koguo andũ acio kwanyu nĩ matwendete mũno. Nĩguo ndonire. Na makwendete gũkĩra ũrĩa manyendete. Mwega ndĩ moĩ mũgeni nĩ rũĩ. Koguo no nginya moĩ mũgeni ka wendo kanene. Of course. Mekuona namna gani? Ngoretwo ndĩ mwega. Tũtirĩgaine.
ndina wiki ta igiri uguo itega guka ni undu wa maundu mau ma kimuci no Ngai ni mwega na riu no turagethi na mbere na twina thayo ni teru andu ari othe manjite ni magaithie tondu ndariganire maritwo mao ri tutikimageithie kihuru siri toka mbere ya muthuri wetagwo riri Kimombo Kimombo ni athuri aria mega tu itura riu ria gwitu gwitagwo garage wa Nyororo B na ni muthuri mwega muno na tugeithia andu itura riu riothe itura riu ritagwo garage na ne matunirie wendo munene muno na ithuĩ ta twĩ family tondũ matuteithĩrĩirie muno uhoro wa mibango ya kuhurukia mami koguo ndenda kumacokeria ngatho mari othe nĩ tũrĩ mageithagio ũmwe tũgĩthiaga ũguo ona mũirĩtu ũyũ gũteta mũno wa Rũirũ auga atĩ Katuga Rũirũ nĩ Nairobi na nĩ arakarie tondũ handũ twarĩ tũcemanie na nĩ orire ona ndanjetereire pole no ndacokia ngatho mũno karibu nĩ tondũ ona o ũguo woiga andũ nĩ monanirio ũnyitanĩri mũnene mũno mũno nĩ mũthenya ũcio na nĩ wega gũcokia ngatho ũngĩko wega mekire wega thank you asante nĩ wega nĩ gũthiũka tũgĩcire tondu maundu maya namo no marathii na mbere ma bururi niguo ndirona mathiite muno manyitanite kunyitana na handu ha kurekania ri no kunyitana no ko gwikinde mawuka makirekana tuguthie kahora tukitithagia tukiona uria kurathi tingire kuo ndirindi geithia muthe muthe witu athara nake muthenya wa ira nyambirire na kugeithia muthe witu etagwo Mr Joseph Ng'ang'a kana ithe wa Thuo ikora itura ria Nyambari na ni muthuri mwega na ngeithie mami munini etagwo nyina wa Thuo na kera itura ria Nyambari na maikara na my brother etagwo Samson Mbugua na mutumia wake maigwe ndimendete thank you na mamenya ng'ombe nderirwo acio wake wageithio no waikara muno ni hakubi nderirwo ng'ombe kiugo nĩ kũrĩga kĩrarĩka aya thank you gatukire gatheti-inĩ citũ na gacokia ngatho nĩ tondũ inyuothe mũkĩrĩ mĩtambo-inĩ nĩ tũĩ thĩinĩ wa gatheti ya People Daily tũkwambia na ũyũ mũgambo waria matari nĩ tugite nĩ thauti ya andũ arĩa matarĩ na thauti na mũgambo nĩ twĩrwo nĩ irakorirwo ĩgĩkirio na ndeto ĩrĩa ĩrarĩrĩrio haha nĩ ĩgiĩ Pope Francis nĩ tondũ ararĩ mũndũ wa andũ a voice of the voiceless silenced na tugakĩrwo neriga okĩte 2015 hĩndĩ arĩa ona hinya na macemania na atongoria arĩa makĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo marĩa marĩ atatũ macemania na Moi na Kibaki na Uhuru wa Kenyatta nĩ aririe ũhoro wĩgiĩ corruption mũno iria thaa ici handũ ha gũthira nĩ mĩri ĩgĩte nĩ aririe ũhoro wĩgiĩ dictatorship na uhoro wĩgiĩ bad political choices by government correct no nginya thaa ici mũnene wakwa ona mwaka ũyũ ũrathirire rĩ nĩ andĩkire irũa iraihu mũno na rĩathomirwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo mũnyitĩrĩire gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya akĩaria ũhoro wa ũrĩa anake anini maroragwo nĩ thirikari na ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria mũgambo wa mũingĩ na nĩ ũkorora kũrĩa kuothe kwanakorwo na ngũĩ kana ngahiha Pope nĩ arakoragwo akĩarĩrĩria ũhoro ũcio mũno especially mwena wa Ukraine hĩndĩ ĩyo arĩ na haro mwena wa DRC ndarĩaga kwaria harĩa hothe andũ makorwo me hatĩka-inĩ na kĩu nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩnene biũ gĩtũmaga aririkanwo ararũgamĩte na thĩ yothe exactly handũ hothe andũ marahinyagĩrĩrio nĩwe ũrarĩ wa mbere kwarĩria ũhoro ũcio na kuga atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩona kĩhonia nĩ atĩa maũndũ maya mangĩthiĩ mathondekwo nĩgetha gũtikae kũgĩa na ũru andũ matige kũragwo ta rĩu mbara ya DRC nĩ aririe mũno ũhoro ũcio na akiuga nĩ gwethwo kĩhonia nĩgetha andũ matige kũragwo na kũrutwo mĩciĩ-inĩ yao so nĩ mũndũ ũkoretwo akĩarĩrĩria andũ mĩaka mĩingĩ na ararĩ mũndũ mũhoreri no kũrĩa guothe athiaga andũ nĩ monanagia wendo mũingĩ mũno ta rĩu ngirikana hĩndĩ ĩrathiĩte kwao ngwĩciria kwao nĩ Brazil kwaumĩrĩire andũ aingĩ mũno ona hĩndĩ ĩrĩa okire kũ gwitũ Kenya andũ aingĩ nĩ mathire kũmwĩrorera nĩ tondũ ararũgamaga na kĩhoto na andũ maririkanagwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutĩte na Pope ngwĩciria nĩ ararĩ mũndũ ũmwe wa arĩa marũgamĩte na mũingĩ na arĩa metĩkĩtie kĩhoto na arĩa maiga andũ nĩ matige kũhinyĩrĩrio na thirikari nĩ thirikĩrĩrie mũgambo wa mũingĩ kũrerwo atĩ now that silence is now permanent
no twĩkwĩhoka atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũheo gĩtĩ kĩu rĩ na ndona Standard nĩararĩrĩria ũhoro ũcio rĩ mũndũ ũrĩa ũkũheo gĩtĩ kĩu nĩ ũkorwo ena ũhoti o ta ũcio nĩgetha ahũthĩre mũgambo wa kanitha tondũ kanitha ĩna hinya thĩinĩ wa thĩ yothe kũrehe ũma na wĩigĩrĩrĩku na gũkorwo atĩ atongoria nĩ marĩ mũthikagĩrĩria na aiga nĩ tũtige haro nĩ tũtige ungumania nĩ tũtige kũhinyĩrĩria mũingĩ nĩ tũtige ũici atĩ atongoria nĩ marutaga gũthikĩrĩria mũgambo ũcio wa mũndũ ũrĩa ũkũheo gĩtĩ kĩu. Ndona karatathi ka namba cigana ici karatathi ka namba ithatũ rĩ ndona tondũ no katwarithanĩtie na ndeto ĩyo na mbere gakĩaria ũhoro wĩgiĩ Pope Francis erega Holy Father who cared about the climate nginya marĩa matũrigicĩirie nĩ maũndũ akoragwo mũno akĩrora mũno kana arĩ na mũrigo wamo koguo to horo wĩgiĩ yani nĩ horo wĩgiĩ maũndũ mothe horo wĩgiĩ mbaro toguo tũiga horo wĩgiĩ wathani ũkorwo wĩ mũrũngĩrĩru horo wĩgiĩ corruption ĩthire ona horo wĩgiĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie ari na mbemo na umenya rĩu ona tũkĩaria ngĩ ũguo rĩ mabũrũri ta ma Amerika matiĩtĩkĩtie atĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie kwĩna ũgwati wĩ mbere itũ ona mũthenya ũngĩ tũkiuma mathiko nĩguo tũronire mbura ya mbembe tũtirĩga kuona mbura ya mbembe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maũndũ marathiĩ macenjetie mũno especially maũndũ ma weather climate na maũndũ ta mau nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo magĩthondeka mafactory manene especially mabũrũri ma Europe na okorwo nĩ mabũrũri ma Africa andũ makoretwo magĩthũkangia mĩtitũ na Pope nĩ aragia ũhoro ũcio na no ũhoro wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere kwario tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũkia andũ aingĩ especially andũ arĩa maikaraga icagi-inĩ tondũ okorwo tene nĩ kwanyu nĩ kũrauraga mweri wa ĩtatũ kana mweri wena thikũ ici kũraura mweri wa mũgwanja na wetandatũ tũtiũĩ ũhoro ũcio kĩmera andũ nĩ moĩ ũrĩa gĩgũthiĩ rĩu imera nĩ ciacenjirie mũno okorwo nĩ irio iria ciakũragio nĩ mwamenyaga Dithemba nĩ mũkagetha irio nyingĩ thikũ ici nĩ kũrakinya Dithemba na gũtirĩ na irio mũgũnda mũkarigwo gwĩka atĩa mera nĩ cenjetie mũno okorwo nĩ mbura wakora kũraura hĩndĩ ĩrĩa mbembe ciagĩrĩirwo nĩ kũũma nĩguo kũraira mbembe cianyu ciothe cigathũka rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora ũhoro ũcio twĩyũrie nĩ ha twatĩrĩire ikinya nĩgetha tũhote gũcokia rũĩ mũkayo na noguo Pope aigaga na ũcio nĩ ũndũ mwega. Okay, turugende twenge nĩguo na tuthika tuthika gatandatũ no gatarũ tondũ na Standard yarĩtie ndeto icio mũno rĩ no tũke tunyitithanie na The Standard ya kĩrĩa gĩgũtũma tũtiga ũhoro wa Pope koguo nduge haha ũhoro wĩgiĩ kũratuĩka ta tũcoke karatathi ka namba ĩmwe mũnene wakwa tũcoke karatathi ka namba ĩmwe karatathi ka namba ĩmwe harĩa rũgongo rĩ ũkwenda nĩ irĩkũ twacia na icio cia questions as US top diplomat Kasus Kenyatta nĩ kũrarĩ na mũgeni ũraceraga gũkũ bũrũri-inĩ aratũmĩtwo nĩ Trump Trump ti mũtongoria wa kũrĩa Amerika na tũthi karatathi ka namba mũgwanja tondũ ndeto ĩno nĩ tambũrũkĩtio na njĩra njaya na tũgakĩrwo nĩ makorokaga atagwo Mark Rubio ũcio nĩwe rĩrĩ Rubio no equivalent ya Mudavadi US secretary secretary of state wa Nako nĩ ta cabinet secretary wa gũkũ rĩu wa in charge of diplomacy na maũndũ ta mau na foreign relations nĩwe mũnene wa maũndũ mau na ararĩ oke bũrũri wa Kenya na nĩ mũndũ mũnene mũno rĩu kĩrĩu atũmĩtwo gũkũ na nĩ ũkũririkana mwaka ũcio ũrathirire Kenya nĩ yerirwo nĩyo strategic na NATO ally for America aitagwo atĩ ũcio nake ũrĩkũ ũyũ bari na Ruto aitagwo atĩa Biden nĩwe wetĩte Ruto na Kenya gĩtũgĩrio mũno harĩ mabũrũri marĩa me hakuhĩ biũ marĩa me ndũgũ na America Kenya nĩ ũmwe wao no hĩndĩ ĩrĩa America ĩronire president wa Kenya nĩ athiĩ China thikũ ithano na thaa ici kwĩna ngucanio gatagatĩ wa China na America tondũ America ĩraugire indo ciothe cirehagwo kuma China nĩ iragio igoti rĩa ngwĩciria nĩ igana kwa igana na China rĩga atĩrĩrĩ ithuĩ na tũtirĩ na ũru na inyuĩ o ũguo mweka rĩ noguo tũgwĩka na ũmenye indo nyingĩ ta thimũ na television na indo cia technology iria ciendagio nĩ makambuni ma America ciumaga China mathia magathondekera China tondũ kũu mĩcara ndĩrĩ igũrũ mũno ũngĩkompea na America rĩu indo nĩ ikũgĩa goro
Rigo tuikete ati president wa Kenya ni eguthie China. Hindi ria China na America ciina ngucanio ri. America ndingĩigua wega. Tondu riu mekurigwo atiriri, uyu agire ni murata witu ri. Na riu ni athie gwithu ri. Kiri murata witu ranjire hana atia. You know, actually Israel ni kio yatumire rikanjo. Arario keke ni 28. Mweri 28 we uyu wena. Actually arario kio mweri. Kiroka. Haya, ni next week. Arario kinya guku kwa gituika atirira bai muthie Sinai. Mukio tukene kuria mugukiria mugukunengererio kuria mwena wa China. Na kerutu arora ngwisi China ni arona hena tumaru tungihinguka kidogo turonire. No aheo tubesa we. No andu a China matiuragia ciuria. Makuragia atiriri. Wina kindu ya kuigirira twakurengera billion ici no tu airport he kindu gitunengera kio mugiremo mugiremo ri kuri hari no andu a Western Europe ni moragia andu kwanyu kwina ungumania to tariu ha uhoro wa corruption ri ucio makorubia na raririria raiga atiriri bũrũri wa Kenya wina corruption tutingiuka mukiriaga indo cia muingi atongoria bũrũri wanyu ri marari na imaramari cia Sudan na ni mari na imaramari cia DRC kungituika ati inyuĩ mwe thirikari-inĩ ni inyuĩ mũranyitana na imaramari cia mabũrũri maria mangi ni maragia ciũria icio no mu China okaga kuria urenda reri wina mbia aca twagukombera ri ukuigirira ki nikio igua hakinya handu mukerwo okore mori airport yanyu ni kuoyo kana anu agane gacai ketombe tunywa tufia asante ngiye na ndu kunywa tufia ukaigwa ni mwero muigirire kindu ni so thirikari ya America nenda kuhinga embassy 10 thiini wa mabũrũri matiganite hihi nayo tondu Trump oketera ugaruruku muingi muno tondu waki ni undu wa we Trump oragia atiriri andu aya matuteithia naki 10 kunu kuku The cancellation comes in the wake of reports that the Trump administration is considering the closure of up to 10 embassies and 17 consulates around the world, many of them in Europe and Africa. Trump enda handu ciringi ironeka. Riu agora ona bũrũri ũyũ ndũrateithia America ri mũkũhingĩrwo embassy no ya Kenya ndĩngĩhingwo tondu wa rĩrĩ thikũ ici embassy ĩrĩhagia ciringi 8,000 gwetha visa guthia andu makiria ma 200,000 mweri aria mathiaga kuhoya visa wahura mathabu maguo kona embassy mbia gukira biacara na mbeca na kwa mundu ahoka wira kawiga gake koguo ya Kenya ndigũcia nĩ kũhingwo nĩ ũndũ wa namba nene ya andũ arĩa a Kenya mendaga gũthiĩ America na waimwo visa ciringi ciaku 8,000 cikorĩra ticokagio ũkambĩrĩria rĩngĩ magio tucokagiria okay okay uhoro wigie Ruto nerakirwo ecirie keri necirie muno tondu ngithe tugo kwira ko rethink guciria keri ni ndigakirwo ndiraria ningi ati ure matandikite nio mandikite guo na githungu tondu moiga atiriri Ruto must rethink his relationship na itoisi cia Sudan na DRC ni tondu kuratuika ati we niwe uracirira na nä å kå ririkana må ndå å gwä two Rigathĩ wa Gachagua ta wä ki 2 thiru kana wä ki 3 akiuga atä rä rä kwä na biacara ä rahå rwo ya thahabu gatagatä wa atongoria a gä ciaca a Kenya na imaramari cia Sudan na gwatuä ka icio nicio ciratå ma nginya ciheo å ikaro gå kå na nginya makerwo no moke Nairobi mathondekere thirikari ya parallel gå kå okorwo nä bũrũri wa DRC nä må tongo må no na cuma iria ihũthagĩrwo gũthondeka thimũ ĩtagwo cobalt so agĩkorwo andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari nĩ maruta biacara na imaramari iria ciratũma kũgĩe na wagagu bũrũri ũcio rĩ na America ndĩngĩkena tondũ nĩ ĩramenya mũndũ ũyũ ndararĩ na mbia nĩ ahingũra bengi account Europe nĩ aikia milioni 100 na ndarĩ na embassy yake ararĩhia andũ visa ndarĩ na biacara arendia kĩndũ kĩroneka mbeca ici arutĩte kũ na America nĩ mũno ũthuthuria ũcio nĩ marũmagĩrĩra mũno tondũ nĩ moĩ ona kambuni ya America ĩngĩkaungumania bũrũri o wothe no kũhingwo ĩhingagwo nĩ marĩ waragania wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno koguo nĩ tũrathiĩ tũgwĩte kĩgeranio ũguo nĩguo tũrerwo nĩ bũrũri wa America rĩu tũragĩtanya Ruto nĩ mekwaria na ũyũ wa kũrĩa shipping Xi Jinping ũrĩa president wa kũrĩa China nĩ Xi Jinping
nĩ magũkĩa ndĩ kwa tuĩka kĩrĩa marenda gũkorwo bilateral talks nĩ bilateral nĩ kuga atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya na bũrũri wa China nĩ marĩ ũrĩa mangĩrutithania wĩra nĩ hau nĩho hararehe thĩna China rĩ economic transformation nĩho thĩna ũrokĩra China na Russia rĩ makoragwo me kera na mbete tũrĩte manyitanĩte ũguo rĩu ũngiuga we nĩũrenda kwaria na China na rũhonge rũu rwa China, South Africa, Brazil, Russia ĩtagwo BRICS mũgĩe ndũgũ na andũ aya BRICS andũ a BRICS marugĩte atĩrĩrĩ tũrenda kũnina gũtũgĩrio kwa America thĩinĩ wa thĩ tũtikwenda kũhũthĩra dola tũtikwenda indo citũ twendagie raithi mabũrũri ma Western Europe na America tũgwĩka atĩa rĩu ũngiuga atĩ niĩ ndĩ ndũgũ na America no nĩndathiĩ kwaria na andũ a BRICS no anyita hatingĩũka wega hau Ruto rĩ nĩ agĩkega karata gake mũndũ nĩ acagũre arata ake ndũngĩhota gũtaganĩria ndũrĩ atĩ wĩ China wĩ Russia wĩ America ndũngĩhota rĩu o hĩndĩ ĩyo nake Ruto arathiaga rĩ nĩ aragerwo karũgano tene kanyamũ yageretie gũtaganĩria nĩ hiti ĩgĩkahũka magũrũ rĩu haha nĩ menda korire gatagatĩ tũmenyerere na rĩu haha ũmenye tiwe mũndũ kĩũmbe ta bũrũri wake exactly no Kenya rĩ Kenya nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo proper foreign policy na nĩ ndonire Mudavadi akĩgeria gũthondeka ndeto ĩyo no tũtingĩkorwo atĩ tũraina ndaci ta atumia araikamba rĩu karũga mwena ũyũ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna mũtaratara nĩgetha tũkamenyeka atĩrĩrĩ andũ a Kenya gwakinya nĩ ũhoro wa ndũgũ na mabũrũri marĩa mangĩ mũsimamo wao nĩ ũyũ thaa ici tũtirĩ na gũtigakorwo atĩ thutha mĩaka ĩtano nĩ ũyũ rĩu rĩ nĩ ũyũ Jaoko ndĩronire Jaoko kiugo nĩ aheo wĩra wa gũtuĩka advisor rĩu thirikari ĩno ngwĩciria ĩna advisor nyingĩ kũrĩ ma CS nĩguo that is a CS level position na pia not a CS na President William Samoei Ruto has appointed Jaoko Oburu Odiga as special advisor on economic empowerment and sustainable livelihood. Koguo no kũmeria marameria ndũgũ ĩrĩa yao maragĩire na Mr. Raila Odinga tondũ rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yonire nĩ kũgĩire na ngahĩha mũno rĩ after kũikia rigiji nja rĩ president nĩ athire gwetha andũ arĩa mangĩnyitana nao na makĩnyitana na Raila rĩu Raila rĩ nĩwe ũratũma andũ aya maheo itĩ ici na tondũ rĩu ndũngĩ expand cabinet rĩ na nĩ ũrenda cabinet level appointment rĩ no mũhaka wethe kiugo kĩngĩ kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ aheo wĩra mũnene thirikari-inĩ nĩgetha akorwo nĩ akinyĩrĩte gĩkĩro kĩrĩa gĩa CS arĩe mbeca iria kwenda rĩu nake Raila ndarakĩmũrire haha hena kĩmwana kĩnjĩtaga mama kĩnyandete ndũgĩkĩhe wĩra hera kamwana gaka na no rĩu rĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ ndũngiuga nĩ nepotism tondũ mũndũ ũraheanire wĩra nĩ Ruto no nĩ tũramenya mũndũ ũrĩa ũrarehanire candidate ĩno nĩ Raila ũguo nĩguo kũhana bũrũri ũyũ nĩ wĩtemere na Raila aheanaga abagĩrĩria gwake nyũmba ona hĩndĩ ĩno kũrarĩ na magarũrũku mathiaga na mbere thĩinĩ wa Senate rĩ arambia araikia mũrũ wa nyina kũrĩa kwa Energy Raila abagĩrĩria gwake ngumaima na mũciĩ ngwĩciria no thĩna ũkagĩra kũngĩkorwo nĩ mũndũ wa kĩrĩma-inĩ angĩka ũguo rĩ kũgĩa andũ maigaga mbu ona kũngĩrumanĩtwo mũno ũkĩragwo ũrĩa mwĩyendete rĩu ũguo nĩguo kũragĩthire nĩ Raila ũrekire ũguo nĩ Ruto ti Raila nĩ Ruto ũraheire wĩra mwanake wa brother ya Raila Odinga rĩu we na Moses Kuria me gĩkĩro kĩmwe reke nĩ tũthiĩ gũkũ Shakahora nĩ ĩracoka nĩguo ndĩrona tũthika namba ĩmwe na tũgĩthiĩ tũthika namba ĩmwe ngũririkania ndĩ na mbeca mbia icio nĩ ngũkũnengereria ikĩgera thaa ĩmwe cia rũcinĩ na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria kũhĩtũkĩra *283# gatagatĩ ka ciringi 70 na ngiri ĩmwe box icio nĩ ithathatũ cagũra ĩrĩa ũkwenda na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca ingĩkinya ngiri 500 nĩ kũhĩtũkĩra *283# gatagatĩ ka ciringi 70 na ngiri ĩmwe box icio nĩ ithathatũ cagũra ĩrĩa ũkwenda nĩgetha naniĩ tũkĩrũga ithaa nĩ ngũkorwo gĩkũnengereria mbeca kuma ciringi box ĩna mbia na no ngũne ngiri 500 tũthiĩ karatathi kana namba ĩmwe tũrarwo etĩkia erĩ gũkorwo magĩkua
Nangĩ 57 marakinyitũkio kana tuge marahonokio tũthikara namba 8 rĩu nĩ ta kĩũca kahora kĩrĩa kĩarĩ na gũkũ ca kahora kũrĩa mwena ũganĩku kũrĩa twatĩrĩ kwĩna karetwa kega mũno kanitha ũrĩa twatĩrĩ St Joseph Mission of Messiah Church na kũu gwĩtagwo Kanyadiedo kũrĩa Migori rĩu gaka Kanyadiedo rĩ megũthiĩ atumia karĩa atumia theri by the way ngwĩciria nginya nĩ kũrĩ arũme tondũ ndĩrona he mũnji ũcio wakwĩrĩire kũ mweri wetatũ o mũnji ũcio nake athiĩte o gũkũ nĩ mũkanitha ũcio ici nĩ kanitha iria cia rĩrĩ tũtista mainstream nĩ tũkanitha tũrĩa andũ meyambagĩria o enyewe na mũndũ akaiga atĩrĩrĩ mũrĩũkaga gwakwa kanitha makinya kũu rĩ makerwo na mũtigũtinda mũkĩinũka Ngai araugire mũikarage gũkũ gwakwa rĩu marakorirwo andũ makĩria ma 60 57 nĩ mareimĩte kũrĩa na kũnyua 57 na matwarwo thibitarĩ nĩ mararega irio nĩ mararega ndawa so na gacagaca-inĩ ĩyo rĩ nĩ kwaũrirwo andũ aya erĩ makuĩte o kanitha-inĩ ũcio na maita maingĩ maũndũ maya nĩ monekanaga thĩinĩ wa icagi-inĩ tondũ ndiĩ mabasta mau nĩkĩ maheaga andũ ũkona andũ acio nĩ marigwo nĩ gũthondeka maũndũ mao ma ũndũire na magatuĩka rĩu o nĩ akanitha na gũtirĩ ũndũ ũngĩ marĩkaga okorwo mũhunjia na mũgũnda nĩo marĩrĩmaga nĩo marĩmũrĩmagia makamũhandĩra aiga ndĩronirie kĩoneki kĩroto-inĩ ũyũ nĩwe gũtuĩka mũtumia wakwa matingĩcokia ũkaigua na atumia ta 10 okorwo nĩ aramera rĩu mũndũ wothe wĩna mbĩa andehere tondũ thĩ nĩ gũthira rathira mũndũ agathiĩ akendia indo ciake agathiĩ agatwarĩra mũhunjia mbia so nĩ kwagĩrĩirwo thirikari ĩkorwo ĩkĩrora maũndũ ta maya nĩgetha andũ matige gũkorwo makĩcenjio meciria nĩ andũ arĩa maigana a ndini na rĩngĩ ti andũ a ndini ĩrĩa ya ma tondũ hau nĩho thĩna ũkagĩra ningĩ ũngĩkona nginya mũndũ ũrĩa ũgũkĩraga kũrĩa nginya yakua rĩ mũndũ ũcio na kĩrĩ mũthece cindano ya ũrimũ nginya ya ũrimũ ĩrĩa ũiguaga cindano ĩrĩa mekaga ũguo atĩa no rĩmwe rĩ no ũnjohere nĩ kuga ũguo rĩ no wega andũ gũthoma no okorwo nĩ ũkinya kĩrathi gĩa 8 tondũ maũndũ mamwe mekagwo nĩ andũ kwaga gũthiĩ cukuru nĩgetha tondũ rĩu werwo ibuku rĩa Ngai rĩraiga ũũ na we ndwĩthomeire ona ndũĩ gũthoma ũhoro ũcio nĩ ũgũkũhĩngĩcanĩra ningĩ werwo niti nĩ ndĩraiga nĩ mwathi wakwa ũraiga oĩkorwo ndũhotete kũgĩa na gathomo kanini ndũkũhota gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio kana kũũria kĩũria so nĩ wega andũ mathiĩ cukuru nĩgetha maũndũ ta maya magatiga kuoneka na andũ maririkanaga atĩ warwara wagĩrĩirwo gũthiĩ thibitarĩ kana kwĩ ndagĩtarĩ ona gũkĩrĩ mũrutwo wa Jesũ harĩ ndagĩtarĩ exactly rĩu rĩ kwĩrwo atĩ nĩ mũhunjia atĩ tigaga gũthiĩ thibitarĩ nĩ ngũkũhoera rĩ na ahunjia enyewe nĩ marathiĩ thibitarĩ rĩ athiĩ na hitho akehitha agathiĩ andũ nĩ meragwo ũguo atĩ waigua mwĩrĩ ũru no wega kũhoerwo tondũ mahoya nĩ marutaga wĩra no wega gũthiĩ thibitarĩ ona ndagĩtarĩ meraga mũndũ atĩ ithuĩ gũthondeka tũthondekaga Ngai nĩ wohonagia ũguo tũtirakwĩrwo ũtige wĩtĩkio waku nyũmba ona wathiĩ thibitarĩ thiĩ na wĩtĩkio atĩ tondũ no ũheo ndawa na ũkorwo ndũrĩ na wĩtĩkio na wage kũhona rĩu ndeto ici nĩ ikĩrorwo mũno tondũ ningĩ tũtiũkĩra gũira tũkĩonoria na ũhoro wĩgiĩ tondũ andũ namo magathomaga tondũ tarĩu mwaka wa 2000 rĩ na ti tene mũno na gũtuĩka mwanake ũyũ nĩ hĩndĩ agĩkurumaga ndũnerwo wega mwaka wa 2000 rĩ kwĩra gothe nĩ gũthira nĩ ma na twarĩ Nairobi ĩno tĩrĩ twathĩ nĩ gũthira you see na nginya thaa ici nĩreka atĩa nĩ gũthira ona 78 nĩ kwarĩ kĩũndũ kĩu 78 ona nginya twarĩtwo mũthenya twokĩrire tũrorete igũrũ nĩ tũtetaga gĩturĩ hingũke tuone mwathani agĩikũrũka twokĩrire tene mũno na riũa rĩarĩte ndĩracĩirwo gũkũra koguo rĩ maũndũ maya ti hĩndĩ bambĩrĩria tũratwĩragwo Maria nĩoneka tawa-inĩ ũkoneka tawa-inĩ nĩ ũguo nĩ gũthira rathira mũndũ mũtikahĩngĩcwo rĩngĩ mũndũ nĩ ethomere exactly na mwathani augire hĩndĩ agatua gũtirĩ mũndũ takamere na andũ mathiĩ rĩrĩ kanitha ĩtĩkĩrĩkĩte nĩ society na kanitha wĩkinyĩire
kanitha uramenya ni kanitha utorete kuo kuma tene na tene ti kanitha mundu arambiriirie muthenya wa ira na agakwira riu kuma muthi wewe mushirika nduriinukaga tiga family yaku matigei ona inyu mukeni ni muhenagio uru ona inyu ni kwaga umenyo na Biblia ni yugaga andu akwa ni mathiraga ni undu wa kwaga umenyo tucenjie gatheti tutaikara people daily muno na wendete people daily muno ndokwa the Standard twambe tukirikie na pop tukirikie na pop nation standard inyita standard uguo oguo menyitite no yari horo igia pop na ni tugukorwo tu kimirora njigirira hau turaro time for Africa na nigukuria tukunyitania na haria happy correct happy people day na turero horo wegie gitage kindu mareciria riu gwakorwo ni hindi ya Africa na ndona tano makiwa ni meko thagaga mundu fulani tukane siasa ni itherũ rĩu reke tombe tutigenda siasa icio tutitikia Catholic na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ni tondu kuratuĩka rĩu Africa ndĩrĩ yaruta mundu nĩ yaruta no nĩ mĩaka ya tene mũno tene biũ na tukatuĩka atĩrĩrĩ twina over 260 million Catholics correct thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa you know atĩ nĩ ithuĩ akeri kuma America kwa America nĩ kũrĩa ti America nĩ rĩrĩ Brazil Argentina ti America ya Trump tina ya Trump ni South America kũrĩa gũkoragwo na Brazil Argentina tarĩu popu wĩkuo ararĩ kuo araumĩte Brazil na nĩ kũrĩ Gathoriki aingĩ mũno kuma hau ni Africa kuma hau ni the Philippines me Gathoriki aingĩ mũno aingĩ mũno mahana thuraku aya koguo mũndũ angĩũrĩra okay rĩu tũroria atĩrĩrĩ will the Vatican break the centuries in number of loyal subjects to Rome nĩ hinya no kaundu kega kangĩthiĩ na mbere no nĩ hinya tondu kwĩna andũ 135 centuries of tradition and crown it first African pope na ngo ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kwagĩa na pope airũ akuma Africa ucio ni undu wa mbere no riu ri miaka ri ithuĩ tũĩ ri tuge 19 ũgũka na gũkũ ri tuge no tũĩ ri gũtirĩ kwagĩa na pope mũirũ na ngwĩciria nĩho ngathĩti ya Standard ĩratũrehe na nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ magĩtĩkĩra no gakorwo ge kaũndũ kega mũno tondũ twĩna Catholic aingĩ mũno thĩinĩ wa continent ya Africa na no maigue matũgĩrĩtio mũno umwe wao angĩtuĩka nĩ egũtuĩka pope thĩna nĩ atĩ andũ arĩa maikagia kura nĩ andũ 135 135 harĩa acio rĩ Africans nĩ andũ atarĩ koguo rĩ athũngũ most likely megũikĩria o ũmwe wao na nĩ hinya mũno makiuga atĩrĩu rĩ reke tũgerie ũndũ mwerũ kanitha maita maingĩ cihana thirikari matiendaga kũgeria maũndũ merũ radically mendaga gũthiĩ kahora so woni wakwa nĩ atĩ nĩ hinya mũno no ti kuga atĩ gũtingĩhoteka na rĩu nĩ kĩĩ kĩratũma Kenya twĩrwo atĩ tũtingĩkorwo twĩkĩrĩa twĩriko ndwĩru ndogo angĩkorwo twĩna cardinal rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheo kura ĩmwe ũrĩa rĩ tondũ macardinal nĩ ati itũ nĩakĩrĩtie mĩaka ya gũikia kura ya gũcagũrwo ithuĩ tũtirĩ na mweke wa gũcagũra witũ no tondũ twĩna tũtirĩ na cardinal nĩ John Njue githĩ ti cardinal ũcio ũcio no athi gũikia kura cardinal no tũtingĩthurĩrwo mũndũ ithuĩ no tuthome page number 3 Kenya to miss papal conclave as Cardinal Njue exceeds voting age limit of 8 years nĩahĩtũkĩtie koguo ndangĩthi gũikia ndangĩthurana hau nĩho thĩna ũrokĩra na nĩathuranĩte kĩu kĩngĩ ngwĩciria nĩathuranĩte arĩ cardinal ona thaa ici no cardinal kana thaa ici no cardinal no rĩu rĩ nĩarakinyirie mĩaka 81 mwaka mũthiru kaina no rĩu ndakĩũĩ
Rĩu nginya tũtirĩ na mũndũ gũikia kura ithuĩ, rĩu tũtirĩ na mũndũ gũkiuga no. So no wega gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ mahoya ma andũ a Kenya no macenjie maũndũ. Koguo tũtige gũkua mwĩhoko, nĩ tuge atĩrĩrĩ kaũndũ kau tũreciria atĩ no kũgĩe na mũndũ mũirũ ũngĩkorwo nĩ ũrũgamĩrĩire kanitha wa Gathoreki thĩ ng'ima rĩ, no kahoteke na kangĩhotekeka no gakorwo ge kaũndũ kega. Rĩu rĩ mũndũ atuagwo kandino nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake na nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutĩire kanitha. Na Kenya andũ airũ arĩa manatuĩka kandino nĩ erĩ, Morris Otunga na kuma Morris Otunga nĩ njũĩ. Nĩ makwenda matue mũheria rĩu. Mũheria no athiĩ hanene. No athiĩ hanene. Ona Bishop Anyolo. Anyolo nĩ bishop mwega mũno na no akinye ikero rĩu. Ona he mũndũ ũngĩ mena candidate ĩngĩ, hena ũngĩ wĩtagwo Bishop Obanyi wa kuma kũrĩa Gĩthii. Ona ũcio nĩ mũndũ wa kanitha mũno thĩinĩ wa kanitha. So twĩna candidate aingĩ arĩa mangĩtuo makandino na macoke marĩtuĩka mabatha. Okay, nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Ndinanyita wega. Rĩu tũrathurwo mũheria tafadha rĩ, githĩ atiga kwehega. Akĩrĩ batha already, akĩrĩ batha mũtheru, baba mũtheru. Okay. Ndanyita. Nĩ kũnguonete. Okay, ona direction ĩnayo. Tũthiĩ direction kana thika standard? Nĩ tũthiĩ tondũ na ndeka ithano tũthiĩ nation. Nation katĩka namba ĩmwe rĩ. Okay, tũtikwaricia Shakahola tondũ kwaria. Neverland from Shakahola. Ona cia populate tũtige nacio thaa ici tondũ twaciaria. Tũthiĩ harĩa rũgongo nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Misra rĩ, nĩwe mwene Medihill nĩguo. Na ndeto yake ndĩrona haha rĩu rĩ, kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa yegemainie na ndeto ĩgiĩ health nĩrambĩrĩirie kana nĩrambĩkire investigation. Tũthiĩ karatathi ka namba 14 harĩa ndeto ĩno he mũhunjia njĩraga ndakwenda kwandĩka na mata karamu keho. Misra swears innocence as MPs probe Medihill over organs trade. Thibitarĩ wa Medihill nĩguo kũratuĩka ũkoretwo ũgĩtwarithia na mbere thũgũrĩ njũru, thũgũrĩ ya kwendia higo. Nĩ higo? Nĩ higo. Nĩ higo. Okay. Lakini cio ciĩtagwo ũguo. Rĩu rĩ Misra rĩ nĩararegana na ndeto ĩyo na toguo ndoiga rĩ, National Assembly Health Committee ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. James Nyikal mũmbunge wa kũrĩa Seme moigĩte nĩ ũthuthuria ũkorwo ũkĩambĩrĩria immediately nĩgetha makorwo makĩtigithũkania kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere thutha wa riboti kũmbũka ya ũrĩa thibitarĩ ũcio ũkoretwo ũkĩnyita itemi harĩ wendia wa ciĩga ici. Na ũhoro ũcio nĩ na kĩeha mũno tondũ ona mbeũ njĩthĩ rĩ nĩndĩronire gũgĩtuĩka nĩ marathiĩ Eldoret nĩgetha mathiĩ makendie higo waciĩta higo ndiramenya ndirĩcirĩtie nĩkĩ marethiĩ ya kwendia higo. Na thĩinĩ wa Eldoret ndikana nĩ wathiĩ Eldoret gũtirĩ biacara nyingĩ ta cia mathibitarĩ ona nginya ndamũririe kaĩ taũni ĩno yanyu ĩtarĩ biacara ĩngĩ tiga mathibitarĩ. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ona andũ magĩthiaga gwetha ũrigitani rĩ kwĩna ũndũ ũngĩ ũrathiĩ na mbere wa kĩmungunyo na gũkũ thĩ atĩ andũ nĩ marathiĩ makarutwo ciĩga ciao cigathiĩ kũheo andũ arĩa mena mbia kana kwenderio andũ arĩa mena mbia aitha bũrũri wa Kenya kana mabũrũri marĩa mangĩ. Na amwe nĩ mararutwo ciĩga icio matekũmenya, ũgathiĩ ũkerwo atĩ wĩ mũrwaru kana nĩ wenda kũheo mwana atĩ no tũgĩkire operation. We ũgĩciria nĩ operation ya kũheo mwana rĩ ũgakora nĩ ũrutirwo kĩga na we ndũraheanĩte rũtha rũu rwa kuga atĩ ndagĩtarĩ no eke ũguo. Andũ arĩa mekaga ũguo nĩ mareka ũru mũno. No korwo Misra nĩ involved no ũhoro ũcio rĩ nĩagĩ gũkuĩrwo ikinya inene mũno. Na kũratuĩka thĩinĩ wa Ministry ya Health nĩ kũrĩ andũ mararoraga na kũngĩ ciĩga icio cikĩhĩtũkio. Ũguo nĩ kuga nĩ maramenyaga kwĩna maũndũ matarĩ mega marathiĩ na mbere na handũ ha marũgamie maũndũ mau kana mere thirikari kana borithi kwĩna wĩici wa ciĩga ũrathiĩ na mbere. O nĩo marera mũndũ ũyũ cigerie haha na nĩ aruti a wĩra a mũingĩ. Rĩmwe mũndũ nĩ arigagwo atĩrĩrĩ tũthiaga cukuru rĩ tũthiaga gũthomithio kĩ angĩkorwo nĩ ũkuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrenda gũtuĩka public servant. Public servant nĩ kuga atĩrĩrĩ
ndutagira muingi wira ya muingi ucoke wira atiriri andu mathie thibitari ino ri muingi uyu kuhete wira ri ni marutwo ciiga nawe ukaiga wira uyu ni mucafu no ni nguhinga ritho rimwe tuone ciringi twake makoroba ni urimutu fiu kai wathire atire bata ni wathukire muno ndie kana githomo gitu kiuru kana he handu twa anga ni kwahitanire handu kana ya aradongoria kirora ciothe cikarwara ciothe tondu kai na uthi urutoga ithetigo ndimenyaga riu ri hena mundu ungi haha nake ati teacher faces long jail term tandikana namba 16 hode teacher faces long jail term or huge fine for using mastigo on X. Riu haha ni mundu kuratuika urari kuria thiini wa social media na kuratuika riu ahota gukorwo agikundi gukihokia miaka 10 njera kana akorwo akiriha fine ya milioni 5 ni akoretwo agitua akuhuthira account ya Ruto na ugakorwo akuhuthira ginya mbica ciake na agakorwo akiyukia undu wa I must go atiru akagwa I must go ndera nyitirwo na riu kuratuika hata gwikio njera miaka 10 kai ni mingi yo asa no macira ta maya ri matithia konene ni ekurekererio tondu thiini wa Kenya ni kuri kindu gwitagwo Freedom of Information Act na Freedom of Expression Act koguo ri no kugio ni thirikari na kuhihinywo hanini ni borithi no ndagika mwico no akarekererio tondu hatire na wira wa kuigana wa kuonania ati mundu uyu ri ni ekire kindu gitagwo impersonation sawa riu ri reke tukiona uguo riu haha ni tungiaria cia mutumia uyu urandaga indo cia nuthu na muthurie no igoti ni riraregire riu akuria 35 arendaga nuthu tutigena ndeto icio muno tondu gutira mahinda nona andu gaitie na mundu waku wiciritie ati ukuheo indo ciothe andu ni make misi mature hamwe me hamwe riu ukuga ate tugithie ogo iga andu ni make misi na ona kwira nduma ni gukiaga koguo ri nginya no nduma nugo ni ndikatiga kwira andu aria matathikagiririo uguo ati haria ikagio tihoegwaga na ndagika mwico ri muthungu ni ugaga ona kungituma na muno gukoragwo kwi hakuhi gukia koguo andu matikae gukua ngoro okorwo ni maundu ma muingi ni tuthi na mbere kumamurika nigetha andu makamenyaga haha ni harathi wega na haha hatirathi wega nigetha hindi ya gakinya hindi ya githurano ri andu magatua matua maria magiriire na andu ame thirikari ni kumera atia ni ndungata wewe mwandiki wa mabuku ni ndungata cia muingi ndata ukaheo ngere na rucio koguo ni rucio mukanjikira kameme ni rucio iki rucio ndaheo ni mukanjikira no nginya na ndaimwo mugaki abo merekire urenda tiga kuuga ati waheo hatire ni ndi muiganiru ntweterere tutige kuhura ndasi ndarama ndiranjia kurumio alafu kuria andu marugaga ndarama yakiriko me iguru andu hameterere tweterere ndarama ya berumio sawa we wish you the best na andu magera muthenya mwega na Ngai amarathime oya onayo tidie thayo asante na wa bata muno ronaye karibu asante sana thank you tumana bogwa ngathini wa studio situ na huni hoto goro twekinya muthia cige njoke muhungairo ana nigetha tugoro twithie thini wa kayo karo riri tukorwo tugikimurika maria marathi na mbira kwigarira megie uteti uria ciana cia nene cia nding'uri ciranengerwo mawira manene thirikari-ini in the name of BBG. Do you can BBG can BBG ne BBG ne no ya jikaliro jari niko professor Kiwanja ametaga tinie nikio ndamugweta okay niko kana besha kuthukira star 283 hash gatagata ga 17 ngiri box icio toni ithatha tucagure ria ukwenda gutire box itare na kindu na no ukore na box na ngiri 500 niko thukira star 283 hash gatagata ga 17 ngiri imwe box ni ithatha tu icio cagura imwe ngionia ng'ang'a mbogwa murangori na yokorwo ukigeria munyaka waku tiri ndagika 5 ngiuka njuke na mbeca na ngoro ndongererwo gikombe kia nduvia ndi mwenyuiri gatuvia ngai njega ndugathie handu asante my brother adora ngani no sio Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake
na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanja thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanja thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Okay, gatho cia mwana thangio muno makiria gunyitugania ro rege. Guko ne gwa Kameme TV muthegi wa ruriri twi thiini wa ikereka ria kayo karu riri na haha tukoragwo tukigera nde tumethaini tugagicira tugagiteretanga ni amutuga kwaraniria ne kwendana no tigo gitua cira ngwiraga na ngateterithia o ringi ate kwa moria gukiura kwa mukirio menya kworire tene na kio kiri ngoro gitikihotanaga wiarie ni tondu kwiaria ni tukumenya ndeto ciaku uri iragithie na mbere na kaba gukiaria. Sitego mena kihumo mucera wa bari ya mutaimere maathani ndo mwangi nake maina newa kumoro kuri account ya itanga kuri account ya Muraga tuingire thiini wa ikereka riri no brenene gunegereria besha nigetha ngomenyithanie na ageni aria ndi nao rucine rwega gutukira *2L3# katakata ka ciringi 79 muhotani witu no ni rothimire Wanjiku uyu namba yake rigite na 231 Wanjiku Rosemary ndiramuigua Rosemary. Yes. Kwero atia? Gutire na uru. We mwana uriko? Ndiguku Gatanga. Aha. Eni. Yatia wikaga ku? Guku nyendagia nguo. Oh. Cia mitumba. Eni. No njega. Kiri njega biu. Muno kwa icio itithiaga na ihenya. Eni. Riu watu na mbia ndiraigua ningi ni maundu maku ni magira. Ani ndina mbia maundu makwa ni manjagirira Ngai ni andirikana. Hau akiri muno. Eni. Ugucagurite box iriku? Ngucagurite box namba 3. Uigireire ki? Nguigireire magana meri ma 50. Wona ki? Ni box yakwa yakihe ngiri ciakwa 50 njega. Ngiri 50 ukiri mbere sana. Ni ndainuka wega fiu. Icio nĩ njo nĩ igũgũteithia mũno. Ni makiria. Thengio, ndũgĩtũgeithĩrĩrie mwena ũcio. Nĩ ngũmageithia mũno na ndauga Kameme rathimwo. Amen.
Eni. Thank you, gatho. Aya, thank you. Egwitwo Rothimere wa Njiko ucio niwe muhotani witu wa ikereka riri ria mbere twina ria keri na ria gatatu na tutirithanie tukiri hamwe. Eric Ragaro ethiini wa studio citu tondu ni andicaga rimwe tondu erona ni hara gathira ethiini wa studio citu ni tondu wa ithi nandi okay ni tugukorwo tukiandiria nake na turi na mheshimiwa James Gakuya kuma Embakasi ya Rugongo nake ni tugukorwo tugikimenya maundu maikarite ati Embakasi ya Rugongo ni iria yutite kure mwena wa Dandora angikorwo ni rakerigwo ni mwena uriku kuria gwikara kirugaga thahere rundu kende to icio no tugutiaria no ni tukwaria cigie maendeleo ndienda kuganirwo ati no ukona kiganda kinene muno Nairobi gitagwo Kariobangi Light Industries ona ko gatakataka no mendege gure kiganda guti kindu gitathondekagwo tiga ngoro ya mundu ku na uti kindu gutari na gutire kindu gutari tabo mageithie na ne mathondekire nginya MP miaka gibao no na ku ni kwega uthi na hadi jokanya moso ute kawuono wan gosiepu na kendo musiepu na matek ilongo ne Gakuya ng'ea maber odwa omanyoko mar governor Nairobi ilongo ne Gakuya wamie kom kose kikwamie kom damoria tere tumuhegete kana tutikamuhegete riu ni magutwira andu acio andu aria mari githungu kia na kuria kia USA na UK kia United Kisumu United cia Alego USA acio ni odoria na githungu kiu gitu mauge kana nimekwe na angiko ni mamuhea gite kia Embakasi North kuoko kukuite ginya kuria phase 5 iguthiite ginya Kosovo nimekumuhe na agiko hari othe maruma andu othe moimite kirima gike kia Mount Kenya Meru Embu Tharaka andu akuria kuma kuria Mbere na Gikuyu ndamugeithia ni muthenya ungi mwega na ni kurite ino menya Ngai na atuheire mbura na mbura ino ndigakiurire onako tutire na wega wa ngoro ni undu wa maundu ma giciaca na maundu macio mangi no mugunda no nginya tuhune na he uria watwira ha no nginya tutonge kabisa no tonga witu wiku witiri-ini thank you muno asante sana na ningi twiragwo indo ile moko guo no nginya mundu nikio igwa mheshimiwa kuiga mundu ndagakome mheshimiwa karibu sana thank you Maina kwanyu na kamera no one etagwo governor ndikara kwanyu niko kira kaburata kau karokire gwitu ndika thuthwa na gakire kega tondu andu mebura meroga matiuraga tagiria geithie mwiruri kuria rogothi aratwirorera guku bururi-ini ona aria makoragwo nja ya bururi wira ni thia jana ngakorati ona andu aria mekuja ni manyitaga randa ya mitandao ino na ngugagwa uhoro wigi wokinyanithia wa mohoro wa mitandao ni ukoretwo utumite maundu mahuthe